Ni aikari a gĩcagi gĩa Kĩambiũ arĩa mareganĩte na mũtaratara mwerũ wa thirikari wa gwaka werũ gĩcagi kĩu. Ithuĩ tũtikwenda upgrading, tũkwenda tuonio mũpangirio wa ũrĩa kũngĩakwo ĩkana mũbango wa taitũ twĩyakĩre, no tũtikwenda gwakĩrwo. Tunaomba serikali hata kama ni maroni tutapewa, sisi wenyewe tutajitengea, hata kwa tunalipa hizo loans na tunalipa serikali rates. Kibira simechomeka. Serikali wametoa 70 million. Vita iko Kibira sababu tenant amesimama kwa ile nyumba. Alikuwa. Nyumba inajengwa na nataka kumuliki hiyo nyumba. Tena. Vita si ishaanza. Hiyo barabara hataki kwenda. Aikari aya maugĩte nĩ marekũĩra mũtaratara ũyũ ũbangĩtwo nĩ atongoria arĩa marenda kuoya mĩgũnda yao ĩrĩa makĩte na kũmatiga magĩtangĩka matarĩ na ũikaro. Kini sisi watu wa Kiambiũ bwana DCC. Kũrerĩkana atĩ gĩcagi gĩkĩ gĩa Kĩambiũ gĩgakorwo gĩkĩmomoro mweri wa ĩna mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo na kuga o mena rũtha rwa kwĩyakĩra, na oho makauga o matiakuruhanirio hĩndĩ ĩrĩa ikinya rĩu rĩaiguithanĩirio. Nĩkĩo tũkĩte tumenye harĩa thirikari ĩgũtũiga, kana ũguo nĩ ũhoro wa ma atĩ mweri wa kana tũgũkũtharĩrio tũgakĩũria tũkũrora naku. Akiaria na aikari aya, munini wa County Commissioner wa Kamũkũnji Moses Lilan augĩte nĩ megũtabania mũcemanio na arĩa othe marahutio nĩ waki ũcio. What we are doing now is we are sensitizing the public, the residents of Kiambiũ, on the project. And I think today is part of the ongoing sensitization program, because we want to bring on board all the segments of persons living in Kiambiũ. Gwako werũ kwa manyũmba marĩ icagi-inĩ cia Nairobi nĩ ũndũ ũkoretwo na ngucanio, kuona ti andũ aingĩ marataũkĩrwo nĩ mũbango ũyũ, na oho kwaga mwĩhoko magĩkũa gũtunywo ũikaro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.